Nivo. Negatho mwirorero wa Kameme. Negatho mwirorero wa Kameme TV na wageshi wa Kariuki na maina wake umuthi akioka mukiriga mthenyo wa umuthi. Kuni county ya Nyeri na mthenyo wa umuthi turanyitanira na badi haha ya Mbeũ Njĩthĩ aria makorwo maki entertain andu guku tauni-ini ya Nyeri na ndirenda kwaraniria na murugamiriri wao agitwire kihumo kia badi na ndaigua ni maraina wega muno by the way. Kana magikoragwo magithii event-ini na kundu gutiganite ndakwana na mwanake wiha utongia na Kikuyu ama Kiswahili tu agree Kikuyu sawa etagwo Duke Moi niwe mwerekeri wa kana niwe producer murugamiriri wa anake rege Moi utwire band ilianza wenu, what do you do na mukoragwo ku county-ini ya Nyeri? Okay, hamare totogo akigwa jitagwo Duke Moi kuma county-ini ya Nyeri. Band ino yitagwo Maisha Youth Central Network Band ni a substitute ya program ya HIV ya eradicate stigma. It came up together during the COVID-19 iria kwa ina kinguki kia COVID kalira muno riu ta youth tugicokanirira tukibangana no twike kaundu at least go kill time na out of that eguteka kuoneka. Wauga bandi no ikoragwo iri substitute ya Maisha andu aria makoragwo muharine wa mbere guki sensitize andu iguru rigi HIV AIDS. Does that mean ati mundu othe kuruhanitio haha ni ari na hutanio nake na murimu wa HIV kana ni kuri undu makuruhanitio na murimu wa HIV? Okay, so Maisha Youth Central Network bandi no ni tumitaga a post test. The only qualification ni ati ukorwo ukimenya status ciaku. Ndurari kwaya gutwira kana we positive kana we negative nigetha tukugeria correlate na everyone na eradicate stigma na kugeria ku enhance andu anini mahota guthima murimu ucio. Andu aria meko ujari andu twatigiriire tene ati niguo andu makoragwo magitengo ni undu wa murimu wa HIV na ica ikuhi tuonete andu angi matiri maragia na undu ucio wa gukorwo makihimbiria andu aria makoragwo maikarite na murimu wa HIV thiini wa society. Wewe wita Duke Moi ni njui rugano rwaku ni njui maundu maria wikaga hihi ungikorwo ugira andu atia kuria? Okay, murimu wa HIV not a COVID. Otoguo thirikari ikoretwo igitu enhance tutika stigmatize community kana mundu othe unyititwo ni murimu ucio. No toguo tukorwo tukigeria na ithu ku sensitize community tondu stigma ndiri irathira. Ta uge come out forward umuthi uyu uga HIV positive stigma no gucemania nayo. Andu no mari guta mundu wa mukingo ta guku mutando ni manjui ni twaranga yo horo wa HIV ntuheana condom itwa magimo. Riu stigma yo ni tugera nayo kumieheria community-ini at least tugathomithia nginya ayuthi nigetha tugakorwo tugikura turi andu agiriru in the community. Duke, Maisha band ithakaga kuna nali na mundu angi mufatara angi mukora. Okay, so Maisha band is a mobile band. Gutiri handu tutathiaga tugituma gogona mothe nituthiaga ungenda gutona tukoragwo ku Batian third floor, room number 2 that floor. So Maisha Youth Central Network Band nituthiaga nginya magogona-ini ma thirikari, magogona-ini ma kanitha, magogona-ini ma graduation na any event that you would like us to grace. Thirikari ya county ya Nyeri ni ikite undu wa kuigana wa gutigirira ati muyuthi kana Mbeũ Njĩthĩ ni aheo kanya andu aria mena maraigwa kuruta nyimbo, andu aria maraigwa kuina. Ni urona ta thirikari ikite undu wa gutigirira ati Mbeũ Njĩthĩ ni ahiukio na njira iria yagiriire? Okay, thirikari ya county ya Nyeri ni igeretie wa kuigana tondu we are well informed horo wa the Ruring'o Youth Center ni koragwo na studio ya youth na nigeragia kumanyita guko no guo kandu wa produce no na marketing nigetha nginya tugira in the media akorwo hari ono ritu munene na nginya riu nigetha tugiuka gukimenyekana hakorwo no nginya ukorwo na certain mission ya at least to be mind smart to nginya next ya ku market na kumenyekana mugima not kene muno. Aliana mwana kiore kwirorera kana mwiritu ra kwirorera haria mucii mwira kaundu kamwe kana tu? Okay, wewe ta mwana kana mwiritu uhurukete hau mucii kana ni ragitwirorera ha utiri mundu kirite miaka 25 and nturageria ole wothe tungihota ku make this great no to join and still ugigwa ina kaundu wothe ta twina enhancement twina project irigira kamya dyslexia undu utoikaine bururi-ini uyu wa Kenya na ni condition ile tuma hither uscore grade jaga cukuru kana grade nyinyi cukuru. Kwa nturageria ku sensitize maundu
ingĩ ngũrani na mũndũ agĩte mwĩhoko. Duke Maido kĩhe andũ namba yaku roho nĩgetha andũ mabatara majoini. Yako nĩ gũkĩheana na ndirakĩenda mũtumia tafadhali, koguo nĩ ngũheana mũkana ũcio maũndũ ma HIV na maũndũ ma band na maũndũ ma entertainment. 039-479 nĩngũmĩcokera o rĩngĩ 0798-039-479. Mwĩroreri wa Kameme TV ndĩrerwo network nini no nĩ moĩ korwo mũikĩheo namba nĩ Duke. Mũndũ no amũhũrĩre, mũndũ ũraigua nĩ abatara mũndũ harĩa nja na ni ndoe roho na koguo Maina wakĩhuma nake niĩ ndĩkie njokie mwana kũrĩa inyuĩ studio mwakaunti ya Nyeri. Tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ. Ndacenjia rĩtwa no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ, nake mũhũri wakwa wa mbica atagwo James Maina. Thengiũ mũno makĩria Wahu wa Ngũgĩ ũtagwo wakiugo nawe nĩ wakĩoya namba ngwĩciria maũndũ no mega ona nĩ ũrakĩona kabere mũthomi mũgĩikagia ritho na kabere na ngũgĩciria ũtagĩthiĩte mũno.